Kũũmĩrĩria heho kĩroko agĩthiĩ wĩra, gũkirĩrĩria mũhatĩkano wa ihinda iraya wa ngari, kwĩnyitia mũthiori na rĩmwe kwĩima nginyagia irio cia o mũthenya nĩguo ahonokie kĩng'otore, kũruta wĩra mathaa kĩhĩri, nĩguo mũtũrĩre wa aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. No ona thengia wa maya mothe, mũthũkũmi mwaka-inĩ wa 2024 nĩ hakuhĩ ainũke moko matheri ta mwendia wa gacaũ. Bũrũri wĩna andũ makĩria ma mirioni 45, Akenya mirioni 3 na arĩa mena mũcara nĩo monekete gũkuithio mũtharaba mũritũ wa kũrengwo magoti mũcara-inĩ wao nĩguo marũgamie bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ mararakĩtwo na njĩra nene, kuona ona thengia wao gwĩtungumania na wĩra mũingĩ wa mweri mũgima. Thirikari ĩragĩra mũcara wao na rwanjora na matirĩ na wĩki tondũ ũrarengerwo gĩkĩngĩ-inĩ na hinya wa kĩraoni ona ũtakinyĩire mũruti wa wĩra. 2023 tondũ hau niho tuongereire the highest tax ban. Mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza yoete ũtongoria mwaka-inĩ wa 2022, mbeca iria nyingĩ mũndũ arengagwo cia NSSF ciarĩ ciringi 200, no rĩu mũndũ ararengwo nginyagia ciringi 1,160. NHIF Akenya marengagwo gatagatĩ-inĩ ka 500 nginyagia 1,700, no thutha wa SHIF kũrugũrio, mũndũ rĩu ararengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mũcara wake. Kwa mũhiano, mũndũ wa mũcara wa 50,000 arĩhaga NHIF ya 1,200, no SHIF ararengwo 1,375. Andũ arĩa marĩ informal sector, andũ acio kuma tax nĩ hakoragwo harĩ hinya mũno, tondũ andũ acio ona biacara mekaga biacara cia mbeca baribari, na magĩka biacara cia mbeca baribari ti to mũndũ ũrĩa ũraikia mbeca bengi atĩ thirikari ĩngĩoya bank statement ya mũndũ ũcio nĩ kũmenya mũndũ ũcio akoretwo agĩka biacara atĩa. Koguo thirikari ona nĩ gũkorwo na kahinda karitũ mũno kũgeria gũkinyĩra igoti rĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwandĩke. No thirikari ona ndĩrahũmũkĩra haha, kuona oho ĩracoka ĩkarenga gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mũcara nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi, na oho igoti rĩa PE rĩkĩongererwo kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana nginyagia 35 harĩ igana. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo black tax, ũgakora kwanyu mũciĩ nowe mwandĩke, koguo kwagĩa na mathĩna rĩ nowe ũretio mũndũ mwandĩke, na nĩo twĩtaga middle class. Kwa mũhiano, Mũkenya ũrarĩhwo 50,000 thaa ici ararengwo 2,100 cia NSSF, 750 cia igoti rĩa nyũmba, 1,375 cia SHIF, na rĩa igoti rĩa PE akarengwo 6,600. Ũũ nĩ kuga atĩ arĩhwo 50,000 nĩ mũmwandĩki, thirikari ĩramũrenga magoti ma mũigana wa ciringi 10,000. Ithabu-inĩ rĩngĩ, kwa mũhiano Mũkenya ũrĩhagwo 200,000, thirikari ĩramũrenga NSSF ya ciringi 1,160, igoti rĩa nyũmba rĩa 3,000, SHIF akarengwo 5,500, igoti rĩa PE akarengwo 51,000. Waturanĩra ithabu rĩa magoti mothe nĩ ciringi 61,946. Koguo ona thengia wake kũrĩhwo 200,000 arainũkia mũciĩ 138. Igũrũ wa magoti maya marĩa no nginya mũndũ wĩna mũcara arengwo, Akenya kwa mũhiano arĩa mena mathirĩ ma bengi maracoka makarengwo mbeca ingĩ igũrũ wa ici, ũndũ ũrĩa ũratiga mũcara wao ũhahamĩtwo ona makĩria, mũndũ akainũkia hakuhĩ kĩndũ gũtarĩ, ũndũ ũrĩa ataaramu a ũtonga wa bũrũri marauga nĩ ũgũcũngĩrĩria kwĩgucia kwa ũkũria wa bũrũri. Mũkenya o ũyũ warengwo magoti kĩhĩri aracoka agacemania na thogora wa igũrũ wa gũkinyanĩria mabataro make ma mũthingi, na no acokaga akarĩhĩrio igoti rĩa indo cia mahũthĩro rĩa VAT, kũrĩa akĩgũra kĩndũ gĩa ciringi 100, ciringi 16 arengagwo cirĩ igoti, agatigwo agĩtubĩra ndĩa-inĩ ya kĩriga ĩkaĩ gwake kwega nĩkũ. Kũrengwo magoti nĩ ũndũ ũmwe na kũrutithio wĩra nĩ ũndũ ũngĩ. Ene mĩcara mwaka wa 2024 no maithori, kuona mũthũkũmi ainũka moko matheri ta mwendia wa gacaũ, mwĩhoko wao ũrĩ mwaka wa 2025 atĩ thirikari nĩ kũnyihia magoti na kũnyihia ũitangi wa thithino ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga o wa Wambũi.